Tũrenda gũkũria proverb na gĩkũyũ nĩkĩ? Proverb na gĩkũyũ ĩtagwo thimo. Thimo. Yes. Ta tũhe thimo iria ũĩ. Thimo no ciote kũburũ. He thimo ya mũgĩkũyũ yugaga mũici na mũndũ mũka akenaga akua. Mũici na kĩhĩĩ akenaga akĩarua. Ũtangĩhũna ũkĩrĩa, ndũngĩhũna ona ũngĩcũna thani. Rĩu ciũkaga gĩthemba ta kĩu. He thimo ĩngĩ ĩkoragwo maandĩko-inĩ na andũ aingĩ nĩ maugaga nĩ maheni. Ĩkoragwo thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo 26 mũraini wa 17. Yugaga atĩrĩrĩ, atĩ mũhĩtũki wa gwĩthĩnia na ngũĩ yene no ta mũndũ wa kũgucia kĩgui matũ. Kwoguo maũndũ mene mũtigane namo athikĩrĩria. Wĩna meyo ĩho? Ĩho. No confirm wa hongenda gũ confirm. Thĩinĩ wa ibuku rĩa ndakwĩra nĩ proverb 26:17. Mũhĩtũki wa gwĩthĩnia na ngũĩ yene no ta mũndũ ũkũnyita kĩgui matũ. Kwoguo andũ matihĩnjio nĩ mao.